Andũ atatũ nĩ marekwĩrwo gũkorwo makuĩte thutha wa tĩri wa kĩoro kĩrĩa mekwenjaga kuhofoka mwena wa Kiando Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Ilianza kupasuka tu kidogo, lakini tukampadisa mmoja wao kutoka chini ndio angalie juu, ilikuwa juu kidogo. Kwenda kuangalia ikaonekana hafiki mahali hapo, tukasema tuitishe gazi ndio aweze kupanda angalie ni nini. Kwenda kuendea ngazi hata hatukuiteremusha mchanga tu ikakatika. Kurekwĩrwo kuhofoka gũkũ gũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ithiĩte na mbere kuura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ acio makwenjete fiti 37 na arĩa muoroto wao wa gũkinyia fiti 50. Kuna stahili ifika 50. Hii ni kazi ambayo tumezoea juu tumeshimba mashimo mingi. Mĩhang'o ya kũhonokia andũ aya ĩtongoretio nĩ rũhonge rwa Red Cross no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa maugĩte matikuma haha nginyanagia mahonokia andũ arĩa mahofanĩirio mũtino-inĩ ũyũ. Hatutatoka hapa kama Msalaba Mwekundu na wale watu wengine wa response wako hapa mpaka wakati hao watu watapatikana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.